Ritana ria thirikari ria kuhanda miti milioni 100 muthi wa ira ni riramukirio ni Akenya ikiro-ini itiganite kaunti ngurani kinyita itemi. Kaunti-ini ya Kiambu Wainaina wa Mwita aratongoria ikundi cia kugitira maria maturigiceirie kuria marahandire miti ya kimerera. Ikundi ici riu irendekia thirikari iheanage miungurwa. Na ithuĩ twethete rua nituheanite miti 660 nigetha to take advantage ya mbura ĩno ĩkuo tuone kana bũrũri witũ nĩ ũgwĩtĩkĩra na arĩ gũcoka harĩa warĩ tondu andũ nĩ mathũkĩtie mũno na nĩkĩo kuona ona kaingĩ tũrahanda mĩtĩ ĩno indigenous tondu yo nĩyo ĩngĩhota kũiga bũrũri ũrĩa warĩ in particular areas. Gũgĩthũkia kĩndũ kĩa mũndũ ti wega ũguo andũ mokire magĩtema mĩtĩ na kwoguo no message ya kuga atĩ inyuĩ mwagĩkire ũguo tiguo gwakĩagĩrĩire. Ithuĩ tũrahanda mĩtĩ kuma mĩtĩ 5,000 nginya 10,000 to haha haiki tũkũhanda ĩndĩ ĩno yothe no nĩ sign ya kuga maũndũ nĩ mekĩkire na maũndũ matiarĩ mega ũguo ona warora ũguo nginya gũkũ mĩtĩ nĩ ngĩrĩ mĩingĩ mũno andũ nĩ maiyire mĩtĩ mĩingĩ makĩiya mbũri. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo makoragwo makĩgunĩka na mbeca o makĩgacĩrithagia marĩa maturigiceirie. Nĩ Ritana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩthĩnji Gĩchimũ akĩheana mĩtĩ ya makadamia kũrĩ mathukuru mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kirinyaga kĩothe tũrenda kĩbiane Tarunda tũma wale tũrathiĩ kũbanda mĩtĩ kũndũ kũngĩ koguo o mũndũ wothe aigue jukumu yake ya gũkorwo akĩbanda mĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ritana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩthĩnji Gĩchimũ akĩheana mĩtĩ ya makadamia kũrĩ mathukuru mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. Ritana o tarĩ nĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Nĩ tũrageria kũ empower groups iria ikoretwo igĩkũria mĩtĩ ya kũbanda ya matunda na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe no tũrugire kĩmera gĩkĩ twambĩrĩrie na ya matunda na nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwa food security na economic empowerment. Kaunti-inĩ ya Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi MCAs matiganĩte maranyitanĩra na aikari mĩhang'o-inĩ ĩno kuona kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya iria itongoretie ũthũkangi wa marĩa maturigiceirie. The process has been very successful na kuomba wananchi waendelee kuchunga hii miti isikuwe ni kazi ya kupanda wanaachilia inakufa. Thirikari irongoreirie kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.